Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ gakinya kahinda karĩa twĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre, na thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fahari Homes ĩrĩa twĩna CEO wao wĩtagwo Benson Munana. Benson Munana nĩ egũikara agĩkũheaga namba yao ya thimũ, kũrĩa makoragwo, ũrĩa wothe ũngĩmakinyĩra, njĩra yothe ũngĩkinyĩra ũngĩmakinyĩra nayo. No niĩ haha thĩinĩ wa studio nĩ ngoragwo na njĩra ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo, na nĩ 22488 kana YouTube channel itũ ya Inoro TV, na tũkoragwo twĩ live every day hĩndĩ ya programu ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Ndĩrenda kũgeithia Mũnana na ndĩmũria tũire kũ, tondũ twĩrĩgaine o kahinda. We kũhana atĩa, Benson Mũnana? Hey, good morning. Good morning. Gũtirĩ na kaũru, hana atĩa? Kwega mũno. Niĩ ndĩrĩ wega na thayũ. Na Ngai no atũmenyereire. Ithuĩ twĩta team Fahari, na Fahari tũrĩ o harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building. Kamakis, na nyandĩkaga nĩgetha ndikariganĩrwo. Naivas Building. Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Third floor. Ĩĩ, third floor, office number T7. Hihi he mũndũ ũranyona rĩa mbere, marĩtwa makwa nĩ Benson Munana na I am the CEO of Fahari Homes, na no tũrakĩenderea kũrĩa gũtigĩrĩra atĩ tũtiratiga mũndũ ũmwe na thutha, mũndũ ona ũmwe na thutha thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ akorwo akĩgwatĩra kĩndũ na nĩ akorwo akĩona umithio kumana na kĩrĩa arakĩgũra gũkũ gwa Fahari Homes. Fahari Homes tũrĩ namba cia thimũ iria ngũikara wagĩthĩnji ngĩkũririkanagia. Ona njĩra oro rĩu. Ngĩra mwĩroreri, namba citũ cia thimũ twĩna 0704 0704 000 000 nĩ 0000. Ĩĩ, 111. 111. Na ndĩ tũrĩ ĩngĩ hũthũ mũno, 0714 0714 32 32 32 32 32. Ah, ici ciaku nĩ namba hũthũ mũno. Namba Ya mbere icio nĩ 0704 0001 11. 0704 000 111. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0714 32 32 32. Ĩrĩa ingĩkũhũrĩra ĩna WhatsApp nĩgetha ũndũmĩre title ndĩĩkĩre Namba search icio ciothe ciĩna WhatsApp. Ũngĩenda title, ũngĩenda mabu ya kũbuku mũgũnda, namba icio yothe ciĩ WhatsApp. Mũndũ wothe wĩ diaspora ũratwĩrorera no ũingĩre hau namba-inĩ icio na text WhatsApp, uge ũrenda mabu, uge ũrenda document ĩrĩa yothe ũrenda, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo kuma WhatsApp cia thimũ icio igĩrĩ ndakorwo ngĩheana. Ĩĩ. Haya, rĩu kũrĩa kwa Fahari Homes rĩ, nĩkĩ mwatũkĩria? Kũrĩa kwa Fahari Homes tũrĩ kuwega na thayũ, bwana Njoroge. Kũrĩa tugaga atĩ we are turning properties into prosperity. Turning property Turning properties into prosperity. Into prosperity. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuona umithio kumana na kĩrĩa wakorwo ũkĩgũra. Oh, ndagũra. No ngwĩciria thĩinĩ wa conversation citũ nawe nĩ tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wendi na ũhoti, na on top of wendi na ũhoti he kĩndũ gĩtagwo umithio. Umithio nĩ kĩrĩa nĩ wenda, nĩ wahota, no wa gain kĩ. Value. Yes. Value ya kĩndũ. Oh, ta rĩu nĩ tuge nĩ ndĩrenda kũgũra mũgũnda Gĩthioko kana ndĩrenda kũgũra mũgũnda Matu. Nĩ ndĩna wendi na ndĩna ũhoti, no mũgũnda ũcio value ĩrĩa ũrahe nĩ ĩrĩkũ? By the way, kau nĩ kaũndũ kega mũno atĩ koguo tũkaiga wendi, ũhoti na umithio. Yeah, very good. Yes. Ndanyita wendi, ũhoti na Na umithio. umithio. Nĩkĩo rĩu tugaga we are turning properties into prosperity. Ah, very good. Na no mũrakĩendia? No tũrendia, na ngĩcokerie eroreri ngatho tondũ nao matirĩ matũrekia mũthenya ona ũmwe. Rĩrĩa tuoka haha ũguo mokaga magatũrũmĩrĩra, na by the way, do you know 80% ya andũ arĩa tũtwaraga mũgũnda nĩ matigagĩrĩra nĩ magũra. Koguo no tũcokie ngatho nyingĩ mũno mũno, na thogora magatigĩrĩra onao nĩ matũhe referrals, of which, bwana Njoroge, wanona mũndũ oka agũra kĩndũ acoka athiĩrĩra mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, number one, mũndũ ũcio nĩ akwĩhokete. Ĩtwambĩrĩria hau. Number two, mũndũ ũcio nĩ akwendete, tondũ gũkwĩhoka gwĩ bata mũno. Agacoka ningĩ ageka atĩa? Agakwenda. Agakwenda. Agacoka ningĩ agagĩkenio nĩ nginya ũrĩa mũraruta wĩ wĩra. Mũraruta wĩra. Koguo tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno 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 mũno. Ona ta rĩu rũciũ nĩ ngakorwo ngĩtwara andũ kũrĩa mwena wa Kithioko, no nĩ ngũgĩkwĩra nĩkĩ ndagĩũka nakĩo. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno ngũcokia kwĩ mwĩroreri wa Inoro Rũcinĩ. Matũnjĩra njĩra nene mũno. Na ndĩraigua atĩ mũrarutĩra andũ taitũ magacoka makarega kũiyĩra, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Actually, bwana Njoroge, obici ngwĩciria ndĩna title ona ndingĩkwĩra ndĩna title cigana. O tũraugire tũgũbanga igongona the beginning of next month. Tũrabanga igongona rĩa kũneana title icio nĩgetha tũkĩone kana nĩ megũgĩũka. No ho bado no tũgĩtigagĩrĩra no tũragĩkũrehera harĩa ũrĩ, na ũngĩhũrwo obici wĩrwo title yaku nĩ nyumu na ũkorwo ndũgĩrĩte, nĩ tũgũkorwo tũkĩmake arrangement, no ũtwarĩrwo nginya harĩa ũrĩ, bwana Njoroge, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩtwakorwo tũgĩkuhĩrĩria ũtungata kwĩ mũigithia. Ĩĩ. Tareke no kĩrĩa ndĩrakĩra ũguo ngeyũria. Nĩ njũĩ nĩ mũtindaga na customer na tũramba kũme kĩrĩa tũramenderia rĩ. Kũringana na ũrĩa tarĩu we nĩ watũmire tũmenye Gĩthioko. By the way, niĩ ndingĩũĩ Gĩthioko tiga nĩ Fahari. Actually, reke ngwĩre, andũ aingĩ matiũĩ Gĩthioko. Gĩthioko nĩ ithuĩ twamĩrehire haha rĩa mbere. I remember. Biũ biũ biũ. Gũtirĩ mũndũ wa woĩ Gĩthioko, na ũmũthĩ ũyũ tũraria ũhoro wa Gĩthioko, nginya kambuni ingĩ nĩ ciũkĩte kuo, na ndĩ sure nawe nĩwonete andũ Ona nĩmaroka nĩ mokaga na makendia. Nĩ mokaga na projects cia Kithioko. Meaning ũyũ nĩ bũrũri mwega, na reke ngwĩre, Kithioko yamenyekire atĩa? He kĩndũ gĩtagwo gĩthirikari, he kĩndũ gĩtagwo public participation, harĩa mũheanaga mawoni manyu. Tarĩu budget ĩgĩthomwo nĩ kwambĩte gwĩkwo public participation. Rĩu na ithuĩ tũkĩmenya ũhoro wa Kithioko rĩ, nĩ ũrĩa ũkuaga mũndũ akaiga, ĩhĩ, na no nyende handũ na handũ hana Kana hahana ona. Ĩĩ, handũ Kana hahana hena ona. bei na. Ĩĩ. Kana hihi mũngĩthiĩ haha mbere mbere no muone broti ciĩna the same value as this one, but a bit cheaper. Hau niho twamĩkire initiative ya gũthiĩ gũkĩrora gũkũ aigithia mara propose, because gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamba ta gũthikĩrĩria ũrĩa mũigithia arauga, nĩgetha ũkahota kũmenya atĩrĩrĩ, what does the investor want? Na kĩguo angĩkwĩra, we are customer centric, we have customer at heart. Kwamba gũthikĩrĩria mũigithia nĩkĩ gĩkĩ arenda na hihi opinion yake nĩ ĩrĩkũ. Na hau niho twathire tũkĩhota ku identify kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Na kũndũ gwĩtwo Kithioko, reke ngwĩre, nĩ kũndũ ona ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ no ũrĩcemania na andũ mekuo aingĩ mũno mathiĩte kuona mĩgũnda. Angĩ already nĩ magũrire me kũu, nĩ maigithĩtie, marĩmĩte mbũri ciao, nĩ marĩmĩte. Last time ngwĩciria ndakwĩrire ndathire gĩkora kĩama kĩrĩmĩte mũgũnda ũihũrĩte meroni. Magacoka makandĩka mũndũ me kĩama. Yani mũgataga ko twĩna gĩkundi gitũ. Makanyitana me gĩkundi, maka invest as a group nĩ ũndũ wa kũgeria kũ save on cost. Tondũ handũ ũgĩre mũndũ waku rĩ akũrorere mũgũnda rĩ, mũrarehe mũndũ ũmwe akarora mũgũnda ũcio wĩ wothe. Na rĩu ndĩracokire ndĩrona kaũndũ kangĩ, andũ matiramaka nĩ distance. Matiramaka nĩ distance. Wagithĩnji, tũngĩaria ũhoro wa distance na andũ maumaga bũrũri wa Kenya magathiĩ gwetha matho mabũrũri ma na nja rĩ, thaa ici kĩrĩa mũndũ aretha nĩ rĩrĩ, what value are you getting from what you are investing on or what are you, or what you are doing? So ũgakora ta rĩu kũndũ ta Kithioko ti handũ haraihu. By the way, do you know in about 45 or one hour from Thika town wĩ Kithioko? Wĩ Kithioko. Koguo nĩ kũndũ ona ũngĩruta na ũngĩikaraga kana ũgathiaga mathaa marĩa ũkwenda. Ona arĩa tũgathiĩ nao rũciũ rĩ, magagĩ verify ũhoro ũcio, ti atĩ nĩ handũ haraihu. Na ningĩ ũngĩona kũndũ andũ maraingĩra, kwĩragwo, ningĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, wa gĩthĩnji, mũigithia mũgĩ nĩ ũrĩthiaga kabere nĩgetha arĩa angĩ magĩũka magagũkora kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Kũndũ kũu. Ta rĩu thaa ici andũ arĩa maingĩrire Kithioko mũthenya wa mbere biũ rĩrĩa tuokire haha, ũngĩririkana tũgĩtangatha mburoti na ngiri 85. Ndaririkana. Yeah? Atĩ na installment nĩ 90. Na installment 90, na nĩ mĩgũnda yarĩ barabara-inĩ. Ai ai ai, you know. Rĩu ngĩthika mũgũnda kau kendagio 90 karakinya ta kĩ? Thaa ici tũraria ũhoro wa kĩndũ 180, 160, hau ũguo. Ĩĩ, na nginya 200. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo na nĩ tũraria kĩndũ last year we. Ah, exactly, Nĩ exactly. last year, nĩ last year, tondũ nĩguo Tũraria ndĩrarikana kĩndũ arĩ last year. gwĩtũ introduce January gwatu introduce Gĩthioko last year. Na Kwarĩ December 2023. 23 tukĩrũga, ĩĩ, nĩ nona mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru. Kĩrĩa nyonete rĩ, na nĩgetha ũgĩtwĩre kĩrĩa watwĩkĩra nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mwananchi nĩ aramenya kĩrĩa arenda, nĩoĩ kũrĩa arenda, na nĩoĩ nginya budget yake ũrĩa Na ĩhana. nĩyo nginya budget yake ũrĩa ĩhuana. Na macio nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrora. Mũigithia nĩ haha ũrenda, budget yaku ĩhana atĩa? Na ithuĩ tũgakorwo tũgĩgũtwara on the same tũgagĩtwara in the same position ĩrĩa wakorwo ũgĩetha. Na nĩkĩo tũrehaga kĩndũ gĩtagwo mĩgũnda very strategic, mĩgũnda very wĩna value, na mũgũnda ũragũikia in a position ĩrĩa tũngiuga, haha tũkwaragia ũhoro wa wendi na ũhoti na umithio rĩ, ũrakorwo ũkĩgũra rĩngĩ ta mũgũnda wĩ barabara-inĩ, rami-inĩ, na ũgakorwo ũkĩgũra na bei ĩ thĩ. Ona ũtatwĩrĩte ũhoro wa Kĩthioko, tondũ nĩ tũkuona video, thĩ na video cia Kĩthioko rĩ, ta njĩra Kĩthioko gũkũ kũhana atĩa? Ta corera mũndũ mbica, mũndũ ũtarĩ wathiĩ Kĩthioko rĩ, nĩ kũ na kũhana atĩa? Reke nyambe ndĩmũtarĩrie ta ũrĩa tũgũthiĩ, njoke ndĩmũtarĩrie kũhuana. Kithioko wauma Thika, ndĩmũhe direction rĩu kuma Thika town. Wĩ Thika town ũgũthiĩ na barabara ĩtagwo Thika Garissa Highway. Ũgũthiĩ ta ũrathiĩ na Kĩrĩma Mbogo. Ume hau ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kithimani, wauma Kithimani ũingĩre Matu. No tondũ ũramĩtahe koguo nĩ bara nene mũno. Thika is a very major highway. This is a highway connecting, interconnecting. Hau no ũthiĩ Embu, kũndũ gwĩtagwo, ũthiĩ ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩtire kũu guothe, no ũthiĩ Kitui. It's connecting major counties, eh? Na nĩyo thiaga nginya Lamu. Nĩyo ĩthiaga nginya Lamu, nĩyo ĩthiaga nginya Garissa, nĩyo ĩthiaga, nĩkĩo rĩu ĩtagwo Thika Garissa Highway. Highway, okay. Is a major highway. Yes. Actually nĩ barabara ya Kenha. Nĩkĩo rĩu ĩretwo highway. Na nä kwä plan ya gå kä mä expand, no yo tũtikĩaria mũno tondũ nginya rĩrĩa marĩkĩrĩkia plan icio ciothe. Ndakinya Wakinya Matu. Matu. Ehe. It is only 15 minutes drive kuma Matu town. Ndagĩka Nĩ bara ikũmi- njega. Ndagĩka 15 kuma Matu wĩ Kithioko. Na juzi ndĩraroraga, ndĩrekaga ka research, ngaingĩra, no thikũ ici mũndũ research nĩ yakĩhũthire, ngaingĩra online, ngakĩũria about Kithioko. AI ĩnjĩrage atĩ Kithioko is the fastest growing town in Machakos County. And you know that that's a good feedback. And that tells you gũkũ nĩ kũndũ kwĩna opportunities, nĩ kũndũ kũratanywo nĩ gũkorwo gũgĩkũra, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũkĩigithia handũ ũramenya atĩrĩrĩ, this is a gem ĩgũkorwo ĩkĩ appreciate na ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Kithioko waingĩra rĩ, gũkũ wa mbere kwĩna thoko nene mũno. Reke tuone video, reke tuonio video ya Gĩthioko. Ngwĩciria No no ũgĩtaragĩria, thiĩ na mbere na gũtarĩria tũkũrĩ kũndũ. Wakinya kũrĩa Kithioko rĩ, one, nĩ kũndũ kwĩna temperature njega mũno. Room temperature, no ta temperature ya Kiambu, Murang'a. Climate, tuge na tamĩte climate. Climate. Number two, andũ arĩa mekuo nĩ andũ very friendly. Nĩ reke ngwĩre andũ aitũ maroraga rĩrĩ, harĩa ndagũra rĩ, nĩ handũ tũgakorwo tũkĩgiana na mũndũ kana nĩ handũ ngakorwo ngĩũria kĩũria? Gũkũ nĩ kũndũ one andũ me very friendly. So Kithioko is a very conducive place gũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku, na nĩ kũndũ safe. Rĩrĩa waigithia mbeca ciaku gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kithioko, nĩ kũndũ very very safe. Mũgũnda nĩguo ũcio, bwana Njoroge, ũrĩa ndoka naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwona ũkomeire highway. Ndona rami. Komeire highway. No iria ciĩ kũrĩa kuma highway, ici highway-inĩ cia mbere ciothe icio nĩ thiru, bwana Njoroge. Na gũkũ nĩkuo tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ. Na Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ. Ĩĩ. Na thogora nĩguo gũkũmakia tondũ tũheanĩte discount. Ithe ndona nĩona ngari. Haha rĩu haha tũrĩ nĩho rĩu haha ndĩrona barabara, ndĩrona rĩu barabara kũrĩa. Nĩwona barabara kũrĩa. Tũrendia mũgũnda ũyũ na thogora wa 160,000 na wĩ highway-inĩ. Ĩno nĩ Imagine. nĩ ĩrĩa wĩtaga introductory offer. Yes. 160,000. Nĩwona aigithia me site visit na mũgũnda ũcio wĩ highway-inĩ. Tũrawendia na thogora wa 160,000. Mũndũ wothe tũgathiĩ nake mũthenya wa rũciũ, nĩngakorwo ngĩtwara andũ site mwena ũyũ wa Kithioko Mũthenya wa rũciũ. Na tũramahe na ofa ya ciringi 160,000. Na mũndũ ũrenda gũthiĩ, namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno, ĩngĩ ũngĩheana nĩyo 0704 000 111, 0704 000 111, kana 0714 32 32 32. Tareke wanjĩra turning property into prosperity. Yes. Ta nyoni ũrĩa ingĩ turn property ĩno ya Kithioko, ĩno ya 160 into prosperity. Into prosperity. One, bwana Njoroge, gũkũ wa mbere ona ingĩkĩ reflect from aigithia arĩa makĩgũrĩte na mageka kaũndũ. One, no ũgũre mũgũnda ũyũ, wambe ũkorwo ũkĩrĩma mbũri ciaku, wite mbũri ciaku, ũkorwo ũgĩthiĩ ũkandĩka mũndũ agathiaga kũrĩithia agacinũkia. Number two, no ũkorwo ũkĩrĩma. Ũkũrĩma kĩ gũkũ? Nĩ kũndũ cereals ciĩkaga wega na njĩra nene mũno, kĩndũ gĩtwo njahĩ, kĩndũ gĩtwo njũgũ, ndengũ, yellow beans, ona mbembe nĩ ciĩkaga wega mũno kũndũ gũkũ. Na the beauty of this place nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ na thitima ciĩ on site. So Maĩ na thitima na meho. Mũgũnda ũcio nĩwona wĩ highway-inĩ. So this tells you mũgũnda ũyũ nĩ ũrakũhe kĩndũ gĩtagwo value for your money. Number two, mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩte, tũkaũthondeka wega, tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ, tũkũhe value ya mũgũnda ũrĩkũ. Na mĩgũnda itũ nĩ tũhakaga rangi wa blue na green, nĩgetha ona wathiĩ rĩ, nĩ ũkũhota ku-identify easily project ĩno ĩhana atĩa, na nĩ ũkũhota ku-identify project citũ. Nĩ njiguire wagweta ũhoro wa rĩera rĩa kũu na wagweta ũhoro wa nginya rĩera rĩa andũ arĩa maikaraga kũu. Climate ya kũu, political climate kũu kũhana atĩa hihi Nĩ kũndũ gũtigakorwo? Kĩanjuga nĩ kũndũ gwĩ thayũ. This is a cosmopolitan area kũrĩa nĩ kũ-accommodateaga everyone. Na gũtirĩ gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũngĩgũra property yaku atĩ ũkaigua wĩna guoya ona hanini. Na ngwĩciria even the historical, ĩ tũngĩkĩ from kĩndũ gĩtagwo from the historical History. justifications. Tuge history. We refer from the history. Gũkũ nĩ kũndũ gũtirĩ mũndũ wanakorwo ena issue nakuo, na nĩ kũndũ ũngĩrora nginya gũtirĩ mũndũ wanakorwo akĩhutĩrio kĩndũ gĩake kana ũkĩũrio kĩũria. Koguo rĩrĩa wagũra property yaku gũkũ, gũtirĩ mũndũ wakorwo ũkĩũria kĩũria. Na ithuĩ makĩria tũtigagĩra atĩrĩrĩ, wagũra property yaku rĩ, tũtigagĩra nĩ twakũhe kĩndũ gĩtagwo freehold title deed. Ha, tareke ndĩyũrie ũhoro wa Kithioko tanaima Kithioko tondũ nĩnjũĩ na kũndũ kũngĩ. Kithioko rĩ, ũramĩona ha in the next like 3 5 years? Tondũ inyuĩ nĩ mwanona matu mwarĩ o kuo Nĩguo. Na mũkĩona ũrĩa matuna no mwatwĩraga tũkaiga ah. Yeah, no andũ a kwendia nĩ kwendia marenda kwendia. The rate at which Kithioko ĩra appreciate, broti nĩ igũkorwo ikĩambatĩra na igũrũ mũno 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 mũno. Ũmũthĩ ũyũ ngũhopu wa Gĩthĩnji nĩwonete broti matu cikinyĩtie nginya 350,000. Ũĩ twendagia nginya 50,000, 70,000. Ĩĩ, that one I'm a testament. A few years ago. Na ndĩ sure ona ũngĩnjĩra ma ndwagĩte kũgũra gaku. Nĩtwaigithirio na ithuĩ. So ũngĩrora rĩu Kithioko harĩa ũrĩa ĩrathiĩ ĩthiĩte rĩ, in the next kĩndũ like 2 years tokorwo tũkĩaria ũhoro wa around 400 450, tondũ nĩho handũ harĩ tũngiuga broti ĩna raithi na nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, tondũ nĩ handũ tũngiuma thaa ici, ta rĩu tũgathiĩ na site visit mũthenya wa rũciũ, tũkauma thaa 3 cia rũcinĩ na tũthiĩ site na tũrĩkie na tũgacoka o gũkũ tũcoke on time. Na rĩrĩ, nyambe njũrie o rĩngĩ, rĩu gũkũ wanjĩra mũndũ wanjĩra cereals iria irakũra gũkũ nĩ ta irĩkũ? Kwĩna njahĩ. Njahĩ. Kwĩna njũgũ. Kwĩna ndengũ. Kwĩna yellow beans. Na mbembe no ireka wega mũno kũndũ gũkũ. Na kwĩna melon. Na in fact kwĩ andũ marĩmaga itũngũrũ. Itũngũrũ nĩ ikũraga kũu? Ĩĩ, nĩ ikũraga. Rĩera gũkũ Koguo nĩ very- nĩ kĩrugarĩ kĩega gĩtarĩ ti ta kĩa coast na ti ta kĩa na gũkũ Aca, na ti nyuki. atĩ na nĩ kĩrugarĩ atĩ kĩingĩ kana heho. Actually ingiuga nĩ a warm climate. Warm. Haya, turirikanie namba ya thimũ na mũkoragwo ha? Namba itũ ya thimũ, bwana Njoroge, kũ mũndũ ũkenda tũthiĩ site visit nĩ 0704 000 111, 0704 000 111, kana 0714 32 32 32. Wahũra namba ĩyo, team my colleagues me mwena ũrĩa ũngĩ wa studio B nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nao maũndũ marĩa mothe rĩngĩ hihi itangĩhota gũcokeria haha nĩ ũndũ wa mahinda, bwana Njoroge. Mũndũ ũrĩa ũkorwo akĩhũra thimũ ĩyo nĩ akorwo agĩcokerio ciũria ciake ciothe. Na oho ndakorwo ngĩtarĩria namba ĩyo ĩ WhatsApp. Waingĩra hau he 0704 000 111 kana 0714 32 32 32 ciĩ WhatsApp. Waingĩra hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo details ciothe ũrakorwo ũngĩkorwo ũgĩbatara. Tareke tũtanaima Gĩthioko rĩ, ta njĩra nĩ kaũndũ karĩkũ hihi wana nũtiga Gĩthioko no rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo rĩngĩ nĩ gũkũria, no nĩ ũkonete na kena baida kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrerorera na mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũigithia na ũrĩa mũgathiĩ nake rũciũ? Wa mbere, bwana Njoroge, Kithioko ti atĩ nĩ handũ haraihu wa mbere gũthiĩ, nĩ kũndũ kwĩna opportunities ira hold, na nĩ kũndũ ingĩ encourage mwĩroreri atĩ ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, ũkawone. Tũtirĩhagia by the way onake site visit. No ndĩmũ encourage ũka tũthiĩ wone, tũtirakũrĩhio nakĩ, nĩgetha ũhote kũ make decision yaku ya kũ invest. Wa kerĩ, bwana Njoroge, gũkũ rĩ, kĩndũ very interesting about Kithioko rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo tĩri wa kũu. Nĩ very fertile, na twaragia ũhoro wa pure red soil. Gũkũ nĩ tĩri mũtune na nĩ kũndũ ingiuga virgin land ĩrĩa ũgũkora ithĩ no tĩri ũcio nĩ mũtune. It's a very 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 fertile soil, na kũrĩ andũ already marakorwo makĩdevelop kũndũ kũu. So Kithioko nĩ kũndũ kũhũrĩte opportunity, na no nyende gũkũ encourage mwĩroreri mũthenya wa rũciũ tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111, tũkorwo tũgĩthiĩ nawe gũkũ mwena wa Kithioko. Nĩwona mũgũnda ũcio ũrĩa ũikaire wĩ highway-inĩ, 160,000. This is a very strategic area. Mũgũnda ũyũ twarehe mũthenya ũmũthĩ, mũgũnda very strategic, ona ndigwĩciria he deal tũngĩkiuga twanakĩrehe gũkĩra ĩno. Mũgũnda wĩ highway-inĩ na tũrakwendia thogora wa 160,000, 160,000, mũgũnda wĩ highway-inĩ, bwana Njoroge. This nĩ ĩrĩa tugaga ndũgatigwo na thutha. Tũtirakũrĩhio nakĩ gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ. Tũhũrĩre thimũ namba 0714 32 32 32, uge nĩ ũrenda gũgathiĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ, na nĩ ngakorwo ngĩmũtwara kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Na he kĩndũ kĩngĩ wĩ nakĩo mũthĩ? No tũgũcoka, no tũrĩcoka Gĩthioko tondũ ndona gũkĩũria ciũria nyingĩ mũno cia Gĩthioko. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũrĩnjokia Gĩthioko rĩngĩ tondũ ndona andũ aingĩ mena interest mũno na Gĩthioko. Nĩ kũ kũngĩ wĩna kĩndũ? Twĩna kũndũ gwĩtwo Makutano. No reke nyambe hutie Juja. Tũgũka hau. Twĩna mũgũnda wĩ kũrĩa gwĩ Juja tũrawĩta Precious Garden Juja Farm. Precious Garden. Ũkareka thiĩ kahora nĩgetha nganyita tondũ rĩrĩ ndĩ mwĩroreri nĩ kĩndũ gĩake araigĩrĩra. Precious Garden Juja nĩ Juja kũ? Nĩ Juja Farm na tũrawendia na thogora wa 499,000. 499. Ĩĩ. Na nĩ tĩri mũtune onakuo, na tũkairiga na ikĩngĩ cia concrete. Haha nĩ Juja taũni, ũraingĩra barabara ya gũthiĩ O, na ndona Juja Farm. haha. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgoka ũingĩre. nginya haha Juja Farm. Waingĩra Juja Farm, Nĩ kũndũ gũkũ he hĩndĩ gũtarĩ kĩndũ. Ona tiga ũguo, nona kuma hau Juja Farm already barabara ya ũyũ nĩguo mũgũnda, no ũrĩa tũirigĩte na ikĩngĩ cia concrete, tũkahaka rangi wa blue na green, na nona tĩri nĩ tĩri mũtune ũcio ngũgĩkwĩraga, na tũgĩtemete barabara. Na gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Actually Juja Farm nĩ kũndũ kũrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno, na right now as we speak, wa Gĩthĩnji nĩ gũkorwo gũgĩkũra na gĩkĩro kĩnene makĩria, tondũ already thaa ici tũraria na matinga me barabara. No tuge bara nĩ ĩrathondekwo, no rĩu gwĩ kuga bara nĩ ĩrathondekwo na na already na gwĩ kuga matinga me site marĩa tũngĩthiĩ ũkore. Na arĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nao site visit nĩ makoretwo makĩona ũguo. Nĩ hĩndĩ construction yathiĩ na mbere kuma Juja Farm Center gũthiĩ nginya rũĩ rwa Ndarugo. Na harĩa ĩgũkorwo yatũrĩkia Juja Farm, bwana Njoroge, broti ya ciringi 500,000 Juja Farm, ndiũĩ tũkagũra kũ kana ndiũĩ tũkendia kũ. Reke, mũgũnda ũyũ ũigana atĩa? Gĩthimi kĩaguo, broti nĩ Ici cia ici nĩ kĩ? 50 by 80. 50 by 80. Ĩĩ. Okay. Na 50 nĩ by broti 80. ũngĩaka mũciĩ waku wega. Nĩ broti ũngĩ develop na makĩria angĩkorwo ũrarora handũ hangĩ ũrenda gũ speculate in the next like 6 8 9 months, nĩ gũkũ. Reason, barabara ĩno rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrĩka phase ĩno ya kuma Juja Farm gũthiĩ nginya kũringa rũĩ, ndĩreciria broti ici nĩ gũkorwo cikĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ gũkorwo rĩu nginya matatũ nĩ irĩkorwo cikiuma rĩngĩ kũndũ ta Thika Garissa Highway, igatũrĩkĩria Juja Farm, ikaumĩra Juja handũ ha gũtinda igĩcoka na Thika taũni. So that tells you kũndũ gũkũ ũguo broti gũkorwo ikĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene mũno. Kĩngũhe mũhano, hĩndĩ twendagia broti ciarĩ kũndũ gwĩtagwo Masto, twendagia na raithi mũno, 100,000. No rĩrĩa bara ĩyo yathondekirwo ũguo, bwana Njoroge, thaa ici broti kũtwaragia horo ma one point nginya hau Juja Farm, broti nĩ kĩndũ one point. That tells you barabara ĩno yakorwo ĩgĩikũrũka ũguo, broti ya 100,000 Juja Farm ĩgũkorwo ĩ story ndũgũkorwo ũkĩona. So is a very nice place tũkĩaria ũhoro wa speculation, ũgũkorwo ũkĩ realize mbia ciaku na gĩkĩro kĩnene, kana handũ ũngĩkorwo ũgĩaka. Na ũndũ interesting, bwana Njoroge, na ndũrĩ wanjũria, tũkorwo twĩ flexible. O Kĩndũ mũndũ gĩtagwo akĩenda Lipa kũrĩha. Mosmos. No njuke ũrĩa hana. Okorwo ndwĩ na mbia ciothe, ndũkamake. Ũka na kanyamũ kau kanini wĩnako. Ndigũkwĩra atĩ ũka na mbeca fulani. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, ũka harĩa Kamaki Snivers Building, third floor, office number T7, twaranĩrie, ũtwĩre atĩrĩrĩ, ndĩna mbeca fulani, no njigĩrĩre ici ingĩ rĩ, hei mĩeri igana ũna ngorwo ngĩka atĩa? Ngĩrĩha. Ngorwo ngĩrĩkia kũrĩa. Ona kũrĩa Kithioko kwa 160,000, ona kũu nĩ tũraheana lipa mosmos, o kahora o kahora o kahora o kahora, na twĩna andũ aingĩ mũno tũhete payment plan ĩyo, ũgakorwo ũkĩrĩha o kahora o kahora. In fact angĩ twathiĩ tũiguithanĩtie twamahe mĩeri 6, ũkoraga within 4 months nĩ marĩkirie kũrĩha. Reke njũrie, andũ arĩa makoragwo diaspora mo maroraga atĩa, na interest ciao mũciroraga atĩa? Andũ a diaspora ona tũmarorete na njĩra njega mũno, tondũ nĩ tũĩ manatihio, matihĩtio, no ithuĩ kĩndũ twaugire tũkũmarora ta iria rĩ riko. Tũtigagĩrĩra namba ĩyo itũ ĩ WhatsApp nĩ ũndũ wa communication ya andũ me diaspora, ĩyo ndaheana ya 0704 000 111, 0704 000 111, kana 07 14, no, 0704 000 111. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0714 32 32 32. 32 32. Yes. Waingĩra namba ĩyo, andũ arĩa othe me diaspora, namba ĩyo ĩ WhatsApp wa Gĩthĩnji, tũgũkorwo tũkĩaranĩria, tũgwĩkĩrĩra document ciaku ciothe hau. Wenda gũtũrĩha, ũgũtũrĩha directly. No site visit, tũhe mũndũ tũthiĩ nake a verify, athiĩ agũtũmĩra video. Actually twathiĩ mũgũnda nyonaga mahũraga nginya video call mũgũnda, akaiga nĩ ndakinya mũgũnda ũrĩa mũnana arataragĩria, na nĩguo ũyũ akamuoera. Arĩkia hau, tũgakorwo tũkĩmũtũmĩra documents online via email or even via WhatsApp, agĩkorwo agĩsign na agatũtũmĩra back, na ithuĩ tũgakorwo tũgĩthondeka document icio, na agatũtũmĩra document ciake ciothe. Arĩkia kũrĩha, bwana Njoroge rĩ, we nĩwe ũtwĩraga ũrenda atĩa na title yaku in writing, tondũ rĩmwe ũgatwĩra in writing nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo documentation, nĩ ũndũ wa documented documentation. Watwĩra title yaku ĩrehwo nginya kũrĩa ũrĩ, okorwo wĩ Australia, wĩ kũndũ gũgwĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Dubai, wĩ kũndũ gũgwĩtwo US, wĩ kũndũ gũgwĩtwo Europe, title no tũkorwo tũkĩmĩrehe nginya harĩa ũrĩ. Thikũ ici nĩ gwokire channels cia gwĩka cia kũdeliver, tũgatigĩra document ĩyo ya gũkora nginya kũrĩa ũrĩ. Ĩĩ. Koguo andũ a diaspora nĩ tũmarorete na njĩra njega mũno mũno mũno. Tareke ndĩũrie kĩndũ kĩngĩ. Nĩ njũĩ rĩu nĩwendetie rĩu ti rĩrĩa wanjagĩrire, rĩu nĩ ũthiangĩte na ũgaikarania na customer na ũgaikarania na customer wega biũ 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 biũ, na wanjĩra customer ararora kĩndũ unarora ũhoti wake, wendi wake na umithio ũrĩa angĩgĩa. Umithio ũrĩa egũkorwo akĩona kuma No kũringana na ũrĩa maica marathiĩ macenjetie rĩ, kwĩna maũndũ maracũngĩrĩria mũndũ ona kũgũra mũgũnda. Ta rĩu wanjirie hĩndĩ ĩngĩ mũndũ aragũra mũgũnda tondũ kwao gũtirĩ. Nĩguo. Ĩĩ. By the way, let me tell you something. To be honest, Mũndũ aragũra mũgũnda tondũ kwao matirĩ na mũgũnda. Kwĩ mĩgũnda ona ũkora andũ nĩmatigirwo, no kwĩna issues irakorwo cigĩpush mũndũ. One, he kĩndũ gĩtagwo nĩ ũrenda gũkorwo na kĩndũ gĩaku, ĩ gĩaku mũtarani na mũndũ kĩũria. Na ngiuga ũhoro wa kĩndũ gĩaku, ndaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo independence. Kĩndũ ngiuga atĩ ũngĩenda kwendia, ũngĩenda kũdevelop na njĩra ĩrĩa ũngĩenda, gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo agĩkũria kĩũria tondũ nĩ gĩaku wĩ waika. Ĩni tarĩu ndũkũigua mũgambo gũkeragwo atĩ gwetwĩkĩte atĩ anga no nginya mwake mũroretie mĩrango na kũna, kana anga no nginya gacĩra karorie na kũna, no gwaku nĩ ũkwĩyathĩra ũrĩa ũkwenda. Na kwĩ mĩgũnda mũtigagĩrwo mũkerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ mũtikanendie. Koguo mũgũnda ũcio no ũgĩkorwo wĩna gathĩna ũrendaga kũhatũka. Na ũmenye wĩna title deed, title deed no ũmĩcurie handũ ũheo karũni. Title deed no ũkorwo tuge okorwo nĩ ta gacira ke handũ, no ũthiĩ ũheane, meaning mũgũnda ũyũ mwatiga mwaheo mwerwo mũtikanendie, na ndũngĩhũthĩka na njĩra irĩkũ. One, rĩrĩa mwakĩrĩra hau inyuothe, ũgakora nĩ ũrenda kũrĩithia ngũrwe ciaku, nĩ ũrenda kũrĩithia ngũkũ ciaku, ndũngĩrĩithia na njĩra njega tondũ nĩ mũreka atĩa, rĩngĩ nĩ mũrakorwo mũkĩgiana. Number two, nĩ ũgũkora rĩngĩ mũgũnda ũyũ, mĩgũnda ĩrĩa andũ maratigĩrwo ĩna ma succession issues. Yes, mwĩna mũgũnda, no ndũrĩ na njĩra ũngiuga nginya mũgũnda ũcio nĩ waku, tondũ mũgũnda ũyũ nginya mũtirĩ mũreka succession, nĩ wambirie kũgĩa na kagucanio ga succession. Number three, ũgakora kwĩna nginya andũ hihi nĩ maratunywo mĩgũnda kuma family cio mena mĩgũnda, yes, no mũgũnda ũcio hana tarĩ nĩ ta gũkomborithio kana nĩ ta kũheo hetwo rĩrĩ handũ ha kũrarĩrĩra. Koguo ũgakora rĩu aigithia nĩ marenda rĩrĩ, reke ngũre kanyamũ karĩa ge gakwa. But ũgakora rĩrĩ, he ũyũ ũrenda, he mũndũ ũrenda kũgũra ka ciana ciake handũ ha makagianaga na mama we rĩ, reke ndĩmagũrĩre ĩ, akona kanyamũ gake we mwenyewe ĩ agĩkũra ũgakorwo ũkĩmũnengereria gaburoti gake. So kwĩna dynamics nyingĩ mũno. Bwana Njoroge, no nĩ ũndũ wa mahinda no nĩ mũgũgĩtarĩria ciothe, but those are some of the things iria andũ marakorwo ikĩmapush gũkorwo makĩgũra mĩgũnda, despite ona mĩciĩ kwao marĩ ona mũgũnda matigĩirwo. Ta njorera mbica ya rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mũnana, mũndũ arĩkia kũmũhe title deed yake rĩ, arĩkia kũgũra mũgũnda kũigithia na Fahari Homes rĩ, emotions iria andũ acio magerage, tondũ njũĩ nĩ mũkoragwo nao, tondũ mwanjanĩiria na kũhũra thimũ, mũgĩthiĩ site visit, Very true. mũgĩthondeka payment plan, Very true. nginya rĩu gĩkinyĩrĩra Na akĩrĩkia. title ĩ. Na rĩu nĩ kũmũhe title. Ũndũ ũrĩa kosa wanangenia rĩ, nĩ mũndũ akariganĩrwo nginya nĩ kuoya bahasha. Oh, okay. Tũkũhea nĩ title, tũtingĩgĩkona inoke ũthiĩ ũgĩkuĩte ũguo. Wanyita title ũguo rĩ, ona ũkariganĩrwo nĩ ũbatiĩ kũheo kĩndũ gĩa gwĩka atĩa. Gũharũkia title hau thĩiniĩ. Ona actually tareke ngũhe kaũndũ dana experience. Wathi ground rĩ, beacon tũkorwo twĩkĩrĩte plot number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, rĩngĩ nginya namba iria mũgũnda ũcio wĩna broti. He mũndũ ũkenaga agacoka akũria atĩrĩrĩ, na title yakwa ndĩandĩkĩtwo plot number yakwa? Rĩu ũkambia kũmwendia ũkĩte ũkamwĩra atĩrĩrĩ, icio nĩ cia kũmark ground, no ici ciĩ title-inĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo parcel number. No nĩ ũndũ wa excitement rĩ, nĩ ũkoraga rĩu yani mũndũ ũcio nĩ akorwo agĩkena gĩkeno kĩngĩ, na nĩ ndĩgwĩta mũthenya ũmwe. Nĩ ndĩrenda nĩ gũthiĩ kuona ũrĩa ũke mwĩkaga. wone, ĩ wĩyonere, wone how they respond. No na nĩ kĩndũ kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ akorwo agĩkenerera atĩ kĩrĩa gĩkorwo kĩgithiria rĩ, nĩ akorwo akĩona kĩrĩa akorwo agĩtanya. Haya, ndĩrenda ũnjĩre rĩ, ndĩrenda tũcoke kũrĩa Gĩthioko. Rĩu nĩ summary tũreka tondũ mathaa maitũ gũthira marathira, kana he kĩndũ kĩngiuma nakĩo? Ũngĩnjĩkĩria hutie makutano rĩ. Makutano ma Ti wega? Mwea. Ĩ. Hena Ti wega ndagĩka tondũ hena ndagĩka mahutĩrie. ĩmwe, ĩ. Twĩna mũgũnda tũraheana na discount ya 650,000 na Makutano. makutano ma Mwea nĩ ume Thĩka ũthiĩ handũ hetagwo Keno, waima Keno ũthiĩ ũringe rũĩ rwa Sagana, waringa rũĩ rwa Sagana mũthiũrũrũko ũcio wĩ hau ũguo, harĩa hena makutano ma gũthiĩ na Nyĩrĩ, gũthiĩ na Embu kana gũthiĩ na Mwea, ũkũingĩra tũrathiĩ na Mwea, ũhĩtũke betũrũ ya Rubis harĩa mbere, wĩingĩre on your right, just 1 kilometer. Twĩna broti tũrendia na thogora wa 700,000, no tũraheana na offer ya 650,000. Na njokerie ngatho arĩa magũrire mũgũnda ũcio ũngĩ wothe ũgĩthira, ngatho nyingĩ. Twĩna project ĩngĩ ora hau tũramĩhe na thogora wa 650,000. Na ona gũkũ no ta Juja, site visit nĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Juja onakuo wa Gĩthĩnji, mũndũ ũngĩenda gũthiĩ site visit nĩ o mũthenya, ona thaa ici tũraria, ũngĩhũra thimũ ĩyo itũ ya 0704 000 111, 0704 000 111, uge ũrenda gũthiĩ site mũthenya wa ũmũthĩ makutano na Juja, tũgũkorwo tũgĩgũtwara. Na mũgũnda ũyũ nĩ tĩri mũtune, nĩ tũirigĩte na wĩ only a kilometer from the highway onaguo, na kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna neighbors. Niĩ wa Gĩthĩnji ndakũria tũtigatwara andũ aitũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ andũ. Tũmatwaraga kũndũ magakorwo makĩona umithio na kũndũ kwĩna nginya neighbors. Rĩu ndĩrenda ũni summarizere mĩgũnda ĩyo yothe. Mũgũnda ũyũ wĩ mwena wa Kithioko, tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ Kithioko, tũrawendia na thogora wa 160,000. Na ũrĩa ndakorwo ngĩtarĩria, nĩ mũgũnda very strategic, nĩ mũgũnda wĩ highway-inĩ, nĩ highway kaingĩra mũgũnda, na nĩguo tũraheana na offer. Ya 160,000. Na ũngĩririkana broti ciarĩ haha mbere nĩ twendagia na thogora wa 250,000. Rĩu ici tũraheana na thogora wa 160,000. Mũndũ ũkenda tũthiĩ kuo mũthenya wa rũciũ, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana 07 sorry, 0704 000 111 kana 0714 32 32 32. Nĩ ngakorwo ngĩtwara andũ site visit mũthenya wa rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ. Ũngĩenda tũthiĩ site visit, no thimũ ĩyo gũtũhũrĩra. Ũngĩenda gũthiĩ na ũngĩenda kũbuka broti yaku, wahũra thimũ ĩyo ũgawikĩrio mabu WhatsApp, ũkorwo ũkĩbook nĩgetha ũkorwo ũbukĩte broti ciaku. Kwĩ mũndũ ugaga ndĩrenda broti handũ fulani, aheo mabu ĩkamũteithia ũrĩa gũkorwo akĩbook. Na no nyende kũ encourage mũigithia atĩ site visit tũtirĩhagio na kĩ, no ĩkorwo ndũrĩ na mbeca ci ciothe, ũka nĩ ũrĩrĩhaga o kahora kahora kahora. Tũgũkũhe payment plan njega tondũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo a tailor made payment plan kũringana na ũrĩa rĩngĩ ũrathimĩtwo. No andũ matirathimĩtwo ũndũ ũmwe, Njoroge. Nĩguo. Koguo tũkuoyaga ũrĩa ũtariĩ na tũgakorwo tũgĩkũhe a good payment plan ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ best for you. Niĩ ndiendete kũhũra thimũ, nyendaga gũka gũkũrora harĩa mũrĩ. Toguo we ũkaga haha studio, mũkoragwo kũ? Twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas building, wĩ harĩa bypass. Ingĩra ta ũrathiĩ na bypass ya Ruai, gũtirĩ Naivas ĩngĩ hau. Building ya Naivas nĩ ĩmwe. Waingĩra hau third floor na ũtigĩrĩre nĩ wona rĩtwa Fahari Homes, ũtigĩrĩre wĩ gwa Fahari Homes. Ũke kũndũ kũu twaranĩrie one on one. Office itũ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo open door policy. Monday to Saturday tũkoragwo twĩ open nigetha ũke hau ofici tũcire, tũkũhe map, tũkuonie na project iria twanarĩkia na nginya title deed iria tũheanĩte, nigetha tũkorwo tũkĩaranĩria one on one. So karibu sana gũkũ gwitũ gwa Fahari Homes. Ofici itũ ĩ open. Ndauma haha ngũkorwo na ngĩthiĩ hau ofici. Mũndũ ũngĩenda tuonane no oke ofici, tũkorwo tũkĩonana na tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha hihi tuone ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩteithania. Thank you mũno. Ĩ we, by the way, nĩ ũrũmagĩrĩra mathako? Mũno mũno. Ĩ we wa timu ĩrĩkũ? Ndĩ wa timu Uga uga. Ndĩ wa timu ya Manchester United. Rĩu gĩeterere nĩ tũgũkwĩra Manchester United ĩreka, tondũ tũrarĩkia haha rĩ, tũracoka harĩa kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Nĩguo. Twĩna mũgũre wa Karũirũ na mũndũ wĩtwo Festus Lango, tũkĩrora ciĩgiĩ mathako. Koguo nĩ wĩroragĩra na mũrenda wiki na mũrenda season nditũ. Ndĩ fan wa Manchester United. Icio nĩcio tũrarĩrĩria twacokereria. Nĩguo. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra wambe ũinũke ũthikĩrĩrie mathako. Very true. Yes. Kĩndĩkĩrĩ na kũmahe namba ya thimũ. 0704 000 111, 0704 000 111. Na ndĩna ngeithi ciaku cia mũthuri wĩtagwo Wakĩirũ wa Mũrera, mũndũ wĩtagwo Wakiri Kang'aranjieni. Ah, Wakiri Kang'aranjieni, mũgeithie mũno. Na wanyonera rĩrĩ MCA wa Theta Nĩngũmũgeithia mũno. etagwo Mũnana, onake nĩ marĩtwa njoe mũhanaine. Ona mũndũ anjĩraga we nĩwe Mũnana MCA, ngĩcoka ngĩmwĩra iwe wa mĩgũnda. Thank you mũno, reke tũrĩkĩrie hau na thank you mũno, na ngũkĩhoka season ĩno ĩngĩ nĩ ũgakĩkorwo ũkĩnjĩra rĩu ũrĩa mathako marathiĩ. Twĩna mwĩhoko mũno atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ regain. No korwo team kĩrĩa season ĩyo yathira tũtinaria mũno, tũragia na mĩhehu. Thank you mũno. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Benson Mũnana, na Benson Mũnana nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fahari Homes. Tuma no memerekia mũrĩhĩre. Rĩu twacokereria no thuti ngũruta tũthiĩ harĩa kĩharo twanjĩrĩrie twarie ciĩgiĩ ũhoro wa mathako. Timu ĩrĩa ũcambikagĩra nĩ ngwenda kũmĩigua, timu ĩrĩa ya hau hanyu gĩcagi, mũthaki wa hau hanyu gĩcagi nĩ ngwenda kũmũigua, tondũ thĩinĩ wa kĩharo tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Super Lady Mũgũra wa Karũirũ na Captain Festus Lango, na thutha wa kahinda gatarĩ coho.